hapa hatutatoka bila. Mihango ya ugania wa mawoni ma muingi megiĩ mũtaratara wa watho wa waki wa nyũmba cia thogora mũbacĩrĩre nĩ ingĩrire thikũ ya gatandatũ ũmũthĩ, kũrĩa kamĩtĩ igĩrĩ cia bunge iria ikoretwo igĩtabania mihango ĩno cierekeire kaunti cia Naikuru na Baringo, kũrĩa muingi ũtarĩirie mawoni ma ngũrani. Kwa hivyo haitakuwa imekoma. Kaunti ya Naikuru muingi ũrĩa kwiyumirĩtie nĩ ũtarĩirie wagagu wao kũrĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ waki wa nyũmba, makiuga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ĩbatiĩ kugathikwo nĩguo gũtarĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩhũthĩkaga, na makĩria gũtarĩria njĩra iria irĩhũthĩkaga harĩ wendia wa nyũmba ici kũrĩ andũ kĩũmbe kana kũrĩ ikundi. Acio mararengwo acio tarĩu acio andũ maruta wĩra ũguo kwa magana nĩ 15,000 arengwo ndakahota kũgũra nyũmba ĩyo, rĩu ikũgũrwo nĩ andũ arĩa mena uwezo na mbia nĩ arengirwo. Ũguo thirikari nĩ ethethie na njĩra ingĩ yakĩre andũ nyũmba arĩa mekũhota kũgũra magũre, arĩa mataũgũra. Kutakuwa na social housing ambayo itaweza watu wataweza kulipa hata kama ni 500, 600 kwa mwezi, ili mtu anaweza kupata mahali pazuri pa kukaa. So mimi nimefurahi sana na hayo maoni yote ambao wametoa. Natumaini tukirudi bunge yote yatakuwa incorporated ili hawa watu wetu wa bahati waweze hata kubenefit kutoka hii housing fund. Nayo kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩtabanirie mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ya Baringo, kũrĩa mũingĩ wĩyumĩririe na njĩra nene, aingĩ ao magĩtarĩria kwaga kũiganĩra na mamwe ma mendekithia ma mũtaratara ũyũ wa watho kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ ũkũritũhia mĩeke yao ya kũigĩra na nyũmba wona ciarĩkĩrĩra. What I have seen in the bill is the 10%. Why do we not include even the 90% to know how we are supposed to pay? And in case of anything that happens, the principal member happens not to be there. You have already purchased the house. You have already occupied the house. What happens to the dependents? I look at that cook in a school who has been remitting levy over the years and would also want to benefit from these houses, and they are not going to raise the 10% of the total value of that house. Is this bill sensitive to such cadre of employees? Ũndũ ũngĩ AIKARI ya mendirio mũrĩkwo werũ nĩ rĩendekithia rĩa andũ kwambaga kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana gĩa thogora wa nyũmba ici mbere ya gwĩtĩkĩrio kũingĩra nyũmba ici, kĩrĩa kĩoĩkaine ta deposit, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Kuria kĩmaniĩranĩire kũmũrĩka. We are saying that you can even start paying for that house way before it is allocated to you. So these are all the things that we look at and trying to balance, the issue of making sure that there is a commitment from the new homeowner, but also that commitment is not too punitive and that doesn't leave out a majority of the people, that this affordable housing unit is actually targeted to make them benefit. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Let us not employ